Nĩ thaa 7 cia mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa mũnene no ũratwarithia na mbere mũthenya waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro gĩtaũ, tũkũmenyithia mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na icigo citiganĩte. Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Wamũca, nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria, mũhunjia Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ aikĩtio ngono agĩkuruhanio na gũthomithia arũmĩrĩri ake mawĩtĩkio mogomu. Ezekiel aikirio ngono mũthenya ũmwe na nĩ thutha wake kũhũngwo mahũri agĩkũĩrwo atĩ nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩria arũmĩrĩri ake gwĩkuruhania na mawĩtĩkio mogomu, na oho mũrunawe nĩ mũrunawe wa Paul Mackenzie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari mwena wa gĩcũa-inĩ Rhoda Onyancha, Ezekiel aikirio ngono mwena wa Mavueni kaunti-inĩ ya Kilifi na ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ wabici-inĩ cia maabithaa a DCI. Morning, we have arrested Pastor Ezekiel Ombok Odero of the New Prayer Center and Church at Mavueni in Kilifi County on allegations of the deaths that have been occurring at his premises and reported in various mosques or institutions. We've also taken action and closed down the prayer center going forward. So we are urging and giving information to the public that that prayer center has been closed down and whoever was in there has been cleared out. He is being brought to Mombasa, and I will request that as time goes by, we will be giving you updates as we progress with investigations. Aya, tukiuma ciĩgiĩ riboti ĩyo, tũmũrĩke riboti ĩngĩ na namba ĩtoĩkaine ya bamĩrĩ iria cikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Ndabibi taũni-inĩ ya Naivasha rĩu ĩtigĩtwo ĩtarĩ na ũikaro nĩ thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ mĩiyũro ya maĩ, maĩ marĩa maumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũringa thĩ. Mũiyũro ũyũ ũrĩa ũramahobanĩirie mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩu ũtigĩte indo ciao cia makiri ma mbeca ithũkangĩtio, na makĩria icagi-inĩ cia Nduro, Huruma, Central na ũndũ ũmwe na Central, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi aratũtarĩria. Nĩ mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru rĩu ĩgĩtiga aikari a icagi cia Nduro, Huruma na Central mathũkangĩirio indo ciao na mĩciĩ yao. Kũringana na aikari, maĩ ma mbura ya mũiyũro marahobanĩirie mĩciĩ yao ũtukũ gatagatĩ na kũmathũkangĩria indo cia mũigana ũtoĩkaine wa mbeca. Maingĩ ma maĩ maya marĩ ma kuma rũĩ-inĩ rwa Maela na irĩma-inĩ cia Eburu. Kutoka juzi hii ni mto sasa ile imetulemea mara 5 imekuja, lakini hii ya leo, jana usiku ilikuja ingine ya saa 3, ikakuja ingine ya saa 5:30. Hii sasa ikakuwa too much. Sisi kama wamama tunaathirika mpaka miguu kwa sababu ya kufuga kila mara kwa haya maji. Na pia hata machakula ambazo tumeweka ndani ya mashamba hatuna, na mnaona ile hali ambayo tunapitia, hatuna hata hiyo pesa ya kurudisha chakula shambani. Thengia ya mĩciĩ na mathukuru matitigĩrĩirwo harĩ ũthũkangia ũyũ, rĩu ũndũ ũyũ ũgĩtanywo gũthararia mathomo na thukuru ciacokereria. Chakula ile kidogo ilikuwa imebaki yote imebebwa. So tunaomba serikali yetu ya governor watuletee chakula ambayo ni ya msaada. Shamba yetu tumepanda mara 3 tukurudisha mbegu. Hakuna chakula tutaweza kutegemea ili tupate. Kĩeha kĩa aikari a gĩkoneka gũkorwo arĩ ũhotekeku wa ũgwati ta ũyũ kũhanĩka rĩngĩ, rĩu magĩtigĩrwo na gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao. Tutalala wapi leo? Mvua inanyesha, bado inanyesha. Tutakaa wapi? Hiyo ni shida tuko naye. Ciana na atumia makagwetwo gũkorwo arĩ o mahutĩtio mũno nĩ thĩna ũyũ, rĩu aingĩ ao magĩtigwo moko-inĩ ma andũ a wendi mwega nĩguo kuona gwa kũrara na gĩa kũrĩa. Rĩu magĩkaĩra thirikari ya kaunti ya Naikuru kwaga kũmarekereria. Kila siku tunaadhiriwa na maji lakini hatuwaoni. Kwa hivyo hatuna watu wowote, kiongozi chochote sisi hatuna. Tunaomba serikali ituletee malazi. Malazi yote yamebebwa jana usiku, yote imeenda. Hardini Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Nayo bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Oltafeta wadi-inĩ ya Gombiti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ĩrahoya ũteithio wa gũthika andũ anana arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki kiumia kĩhĩtũku. Ana aya arĩa nĩ mũthuri wa mĩaka 36, mũtumia wake wa mĩaka 27 na ciana ciao igĩrĩ cia mĩaka 9 na mĩaka 3. Mworo wa Ndung'u arĩ na riboti ĩno. Ringana na arĩa meyoneire ngero ĩno, mwaki wahobanĩirie mũciĩ ũyũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na gũcina nyũmba yothe, nyina na ciana cierĩ gũkũ ithe akĩhonoka na nguraro njũru cia mahĩa, no kwa mũtino nĩ aracokire gũkuĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta akĩamũkĩra ũrigitani. Aikari a gũkũ nĩ matarĩirie kĩeha kĩrĩa kĩmagũmĩire kuona igũtha rĩrĩ nĩ inene, makiuga rĩu marũgamĩtie mĩhang'o yao yothe nĩguo gũthaitĩra mũciĩ ũyũ. Ithuĩ ta itũũra nĩ tũkwenda kuga nĩ tũrĩirwo nĩ tondũ nĩ twaruci rĩu mũthuri, nĩ twaruci mũtumia na ciana. Na rĩu nĩ tũngĩhoya andũ a wendi mwega nĩ tondũ twĩna nditi, nĩ tondũ wa kũharĩrĩria mathiko ma andũ a ciana, no tũhoe andũ a wendi mwega mangĩhota gũtũteithĩrĩria na nĩgetha tũhote gũcokia mĩĩrĩ ĩyo tĩri-inĩ ihinda rĩrĩa rĩkĩagĩrĩire. Cibũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Njeri atarĩirie atĩ igeria rĩa aikari a gũkũ kũhonokia mĩoyo ya andũ a nyũmba ĩno kĩmbeca ndĩnaciara matunda, na rĩu mang'ethanĩire na ngarama nene ya thibitarĩ na mathiko. Ona tutirahota nginya kwaria ona nginya gũtarĩria nĩ tondũ bamĩrĩ ĩno ĩthirĩte ĩ yothe. Andũ aya twathomaga nao kanitha wa AIPCA, ona ĩrĩ o haha handũ hakuhĩ, na nĩ acirika aitũ. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari itũ ona korwo no mahote gũtũteithĩrĩria, ona rĩu no tũrenda ũteithio nĩ tondũ tũrathika andũ ana. Nĩ tũrenda, nĩ tũrabatara ũteithio mũnene nĩgetha andũ acio othe kũgĩe na ũndũ mwega, tũtakũnoga, tũtakũhũmania na tũtakũnogania. Koguo mangĩtũteithĩrĩria no tũigue tũkenete nĩ tondũ nĩ wĩra mũritũ. Seneta wa kaunti ĩno John Kinyua nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Laikipia gwĩkĩra kĩgĩna makĩria harĩ njĩra cia kũrũa na mĩtino ya mĩaki, akiuga ngari cia kũhoria mĩaki nĩ ibatiĩ kuongererwo, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti ĩno ĩrĩ na ngari igĩrĩ tu cia kũhoria mwaki na iria ikoragwo taũni-inĩ cia Nanyuki na Nyahururu. Gũtirĩ kĩndũ kĩratharirwo, wona nginya ciana nĩ irahĩrire nyũmba, mũthuri, mũtumia. Hangĩrarĩ hihi na ngari hakuhĩ nĩ hangĩrarĩ ũndũ mwegega hanini. Koguo ti atĩ ngari nĩ solution, no Gĩkũyũ kiugaga kwĩgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia, tondũ hangĩkorwo na ngari ta ĩyo no tũhote nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria na maũndũ maya tũkorwo tũgĩka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nake munini wa county commissioner wa Nyeri Mwangi wa Mũtĩ rĩu nĩ arugũrĩtie mũbango wa gũkinyanĩria mbeũ wa gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ. Chang'aa tugaita 57 liters, tukanyita Kagara 1120 liters. Nĩ tũnyitĩte andũ 46, of whom 19 nĩ endia, but aya angĩ othe nĩ arĩa tũnyitaga makĩnyua bangi ĩyo, na andũ acio othe nĩ mathiĩte igoti-inĩ. The total amount of fine ĩrĩhĩtwo as of yesterday kũringana na andũ arĩa tũnyitĩte ĩrarĩ 980,000. Na reke njuge yuthi aya nĩ merutĩire ũrĩa tũgũthiũrũrũka icagi-inĩ ciothe nginya gũkũ taũni thĩinĩ, mũndũ wothe, handũ hothe tũramenya hena weakness kana handũ hothe tũramenya, even the secondary schools. Our next agenda ĩrĩa twenda gũkorwo nayo nĩ atĩ nĩ twenda gũkorwo tũgĩthiĩ nginya secondary schools, tũkorwo tũkĩaria na youth aitũ na nginya kũrĩa icagi-inĩ, na nĩkĩo nginya tũranjĩrĩirie na Nyĩrĩ taũni, tondũ it is not actually the most affected place, no gũkũ nĩkuo nginya tuonete effort ya DCC, na nĩkĩo tũkĩte kũmũhe backup twĩ youth a gũkũ na Kieni, tũkoga tũkwanjĩrĩria wĩra ũyũ gũkũ Nyĩrĩ taũni, then we spread to the rest of the county. Ithuĩ ta airĩtu nĩ tũrarũgamĩrĩra the weak women who have decided to join drugs, tukienda onao marũgame ta atumia, very strong women in the society, nĩgetha matuĩke a gũkorwo makĩrehe ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩciĩ, ona ningĩ thĩinĩ wa society matuĩke andũ a bata mũno. Aya, tukiuma kũu mwena wa Nyĩrĩ, kumana na wongerereku wa haro cia kĩmũciĩ harĩ mwana wa kahĩĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩu ikundi citiganĩte nĩ ciũkĩte hamwe na nĩ igeria-inĩ rĩa kũhukia ciĩko ici. Mũbango ũyũ wambĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mwana wa kairĩtu kĩa Yawi hamwe na gĩkundi gĩa gũtaara arĩa mahutĩtio nĩ haro cia kĩmũciĩ ũnyitanĩri na thibitarĩ wa Nairobi Women. Amwe a maabithaa a gĩkundi kĩa Yawi ũrĩa ũĩkaine ta Karen Wairimũ augĩte ciĩko ici ciĩkĩrĩirie mũno makĩria kuona arũme arĩa maumbũra gũtũngio haro nĩ makoragwo magĩthutũkanio na njĩra nene. Bũrũri-inĩ wa Kenya, gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa arũme arĩa matũngio haro cia kĩmũciĩ kana kũnyamario kĩmwĩrĩ matiandĩkithagia riboti ceceni-inĩ cia borithi. Kaunti ya Naikuru ĩgĩtuĩka nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciĩko ici harĩ mwana wa kahĩĩ ciongererekete. Hĩndĩ ya kambĩini ya kũhũrana na ciĩko ici, abithaa gĩkundi-inĩ gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mwana wa kairĩtu Karen Wairimũ augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa ciĩko ici gũkorwo ciongererekete nĩ gũkorwo arũme aingĩ matiumũkanagia rĩrĩa magerera maũndũ maya, aingĩ magĩtigĩra gĩconoko. Many boys and are going through gender-based violence, but they don't find places where they can report due to the fear of stigmatization on how the community will embrace them. So we have created a safe space for them to be able to talk about the issues that they face in their community, in their families. We want boys and men, in particular fathers, because it's a father and sons engagement. We want them to come out, what they undergo, why they are silent about it, what are the fears they experience in reporting. Ũndũ ũrĩa Wairimũ augĩte umanaga na ũndũire na mawĩtĩkio maitũ, ũrĩa mwana wa kahĩĩ akĩhinyĩrĩrio kumũkanagia rĩrĩa agerera maũndũ ta maya. Have expectations that the men that we have mobilized will be able to gain knowledge that will empower our community to be great community in order for boys and fathers to be able to have conversations one on one with them. Violations is on a higher, imekuwa ya juu zaidi, but wakihamasishwa wataweza kujua haki zao. Gũkĩrĩ ũguo, David Karanja ũrĩa nĩ mũtaarani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women augĩte rĩrĩa arũme matũngio haro kana makanyamario kĩmwĩrĩ nĩ mabataraga motungata ngũrani ma ũgima wao wa mwĩrĩ na oho kĩmeciria. Kĩnyanjui akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũheaga kanya arũme kwĩyaragia. We're able to train them and also be able to talk to them and also give them information about the different violences that are happening to the boy child and how even the boys can be able to report actually the violences that are happening. You find that it's very few cases that go reported. And with these few cases that go reported, the statistics we have in place are not tangible enough to tell us how this particular vice has gone, how far it has gone. Riboti ya ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka mũhĩtũku yonanirie arũme gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 20 na 30 nĩo kaingĩ matũngagio haro cia kĩmũciĩ na kũnyamario kĩmwĩrĩ, arũme gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 20 nginya 24 makĩhutio makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩriĩ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũrĩtie thirikari gũkorwo makĩingĩrĩra na kũmateithĩrĩria gwetha kĩhoto gĩa ithe wao na ũrĩa woragirwo mĩaka 2 mĩhĩtũku na njĩra ya kĩriga. Charles Nyaga oragirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũtiganĩrio rũĩ-inĩ o makinya manini tu kuma gwake mũciĩ. Kũringana na Amos Ndwiga ũrĩa nĩ mũriũ wa mũtigairĩ, oigĩte ithe ũrĩa warĩ mũnini wa cibũ hamwe na atongoria angĩ a wathani wa matũra matindĩte mĩhang'o-inĩ ya kũiguithania cira wa mũgũnda wa mũndũ mariganĩtie kũrĩa macokire kũgeithania na kũhũrwo mbica arĩ ta kĩonereria atĩ nĩmarĩkĩtie kũiguithania. Baba yetu alipatikana na kifo chake na tulikuwa na kakesi kidogo kashamba hapa tu karibu na boma yetu, kulikuwa na kamzozo kidogo tu, tukakesi na chief, DO, assistant chief na wazee wa area na tukamaliza hiyo mzozo tu, na ilikuwa mambo na maji kupita, na mzee nikamwongelesha akakubali maji ipite, na tukatoka tu wakasalimiana, tukawapiga picha, tukafikiria kila kitu imeisha. Ndwiga ongereire atĩ nĩmacokire kwaranĩria na ithe hwaĩ-inĩ ũcio kambĩ-inĩ ya kerĩ no agĩcoka kwaga kũinũka kũrĩa mambĩkire mĩhang'o ya kũmwetha na magĩcoka kuona mwĩrĩ wake rũĩ-inĩ magĩkũira oragĩirwo kũndũ kũngĩ na mwĩrĩ wake ũgĩtiganio rũĩ-inĩ rũrũ. Amukorire manjiri Tarĩki 19 mweri wa kathatu 2021 kindu thaa 5. Lakini baadaye sasa mimi ndio nilikuwa wa mwisho kuongea na yeye jioni kitu 6 tulipatikana na okay, alinipata pale Kiria akaniita tukaongea naye kidogo na mimi nikaishia nyumbani. Bamĩrĩ ĩno yugĩte matiganire na ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie atĩ mũtigairĩ akuĩte kumana na kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ amu mwĩrĩ wake warĩ na ndihangio njũru cia ũthiũ. Rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra nĩguo mone kĩhoto kĩa ithe wao. Tuliona ni vizuri afanyiwe postmortem na results zikatoka ikakuwa ati alikufa juu ya maji. Lakini mimi kulingana na mimi, mtu akikunywa maji tumbo inakuanga imefura, tumbo yake ilikuanga flat. Na kuna siku fulani nilienda kwa DCI Chicago kufuatilia mahali wamefikisha. Okay, nilipata madam mgeni kujaribu kuongea na yeye, ikakuwa ni kama hata hajui hiyo story. Okay, alikuwa mgeni. Mbeleni kulikuwa na mzee mwingine aka retire, kukakuja madam mwingine kumuuliza, ikakuwa hata hajui kesi kama hiyo. Okay, akaita mwenzake akakuja akamweleza, lakini waliongea vibaya, mimi mpaka hata nikashuku. O moigĩte matũraga na guoya wa gũtharĩkĩrwo ta ũrĩa ithe otharĩkĩirwo. Rĩu makĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩmona kĩhoto amu mũtigairĩ arĩ mũnini wa cibũ wekũranĩire harĩ wĩra wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthĩ wa Njoroge. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ngwatanĩro-inĩ na anyiti itemi hamwe na ikundi citarĩ cia gĩthirikari rĩu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũtheria rũĩ rwa Thika. Rũĩ rũrũ nĩ kĩhumo kĩa maĩ ma mahũthĩro mĩciĩ-inĩ ya kana ma mahũthĩro magana-inĩ ma mĩciĩ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, Kiambu oro ũndũ ũmwe na Machakos. No gwa kahinda gaka gũtirĩ ũguni o wothe aikari aya makoretwo makĩona kuma kũrĩ rũĩ rũrũ. Kũrũmĩrĩra mathĩna kĩondo rita na marĩa magũmĩire rũĩ rũrũ rwa Thika. Ĩmwe rũĩ rwa Thika rwarĩ kĩhumo kĩa maĩ matheru na mwĩhoko kũrĩ aikari na arĩmi kuma kaunti itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũcenjetie ũmũthĩ rũĩ rũrũ rũkĩonererio gĩko kĩa mĩthemba yothe kuma iganda-inĩ na mĩako ĩrĩa ĩrigicĩirie. Nĩguo gũcokia riri wa hau kabere wa rũĩ rũrũ, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũrũtheria, wĩra ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ honge itiganĩte arĩ hamwe na rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa maĩ, gĩkundi kĩa WaterNet World hamwe na ikundi ingĩ itarĩ cia gĩthirikari. Makĩria kwĩna andũ arĩa moinjugaga maĩ na nĩ andũ arĩa makoragwo na iganda iria nene, wathiĩ kũmacaria makehitha, wathiĩ kũmacaria makenda gũtũteng'eria na ithuĩ rĩu tũhane tarĩ gũteng'eria tũrateng'erania nao. Each one of us is responsible. So this shows that the water is dirty. This is all the sewerage, all the disposal of water, dirty water from the factories, whether it is coffee, tea, flour, or even this Thika industrial town. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa maĩ Mohamed Shurei augĩte ũgũkorwo arĩ wĩigĩrĩrĩki wa arĩa othe mahutanĩtie na rũĩ rũrũ kũnyita itemi mũbango-inĩ ũyũ, arĩa marigicĩirie magĩtanywo gũcaria njĩra itiganĩte cia gũte gĩko kĩao. WRA has developed and implement the Water Resources Users Association Development Cycle WDC to provide a framework for engagement of stakeholders and water resources users associations. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Athi Water Works Michael Thuita augĩte mũbango ũyũ oho ũgũkorwo ũgĩkuruhania thirikari ya kaunti ya Kiambu, rũhonge rwa NEMA hamwe na honge ingĩ. Hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na riũa, njũĩ itirarĩ na maĩ, na andũ nĩ mokĩrĩte mũno kũmenya atĩ maga kũmenyera kũrĩa njũĩ ciumaga nĩ megũkorwo mena thĩna. Maũndũ mangĩ marĩa megũkorwo magĩthũrimwo nĩ ikĩro cia maĩ rũĩ-inĩ rũrũ iria icokete thĩ kumana na ũcenjia wa rĩera, rĩrĩ tabarĩra cia ũhandi wa mĩtĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩambĩrĩria ica ikuhĩ. Na nĩ twambĩrĩirie Sasumua Friday ĩyo ĩrathirire, na tũkĩte ũguo nginya Friday nĩ tũgakorwo rũĩ rwa Karimĩnũ, ũmũthĩ twĩ rũĩ rwa Thika, na tũgũthiĩ ũguo nginya tũtigĩrĩre nĩ twahanda maĩ mĩtĩ 500,000. Hamwe na mangĩ, thirikari no ĩgũkorwo ĩkĩaria na aikari na makĩria arĩmi anini arĩa marĩmaga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ nĩguo kũmahe mataro ũrĩa mangĩgunĩka na ũrĩmi hatarĩ gũthũkia rũĩ rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. No tuthiĩte na mbere wega. Atungatĩri matiganĩte nĩ maugĩte atĩ thutha wa ciĩko cia Paul Mackenzie kumbũranio, rĩu kanitha ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuithio mahĩtia ma mũndũ ũmwe ona kana wagĩrwo gĩtĩo na kũnyararwo. Atungatĩri aya maikĩtie rĩtana rĩrĩ hingo ya kĩũngano gĩa gũthomithia ahunjia kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega mwena wa Kimbo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩguo mahote gũthomithia etĩkia ao ũrĩa mangĩkũrana ũrutani wa ũma na ũrutani wa maheni. Nĩ wa Happy Church mwena wa Kimbo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo kũratabanio kĩũngano gĩa atungatĩri a makanitha ngũrani magĩthoma ũrĩa mangĩkũrana morutani ma ũma na ma maheni. Ahunjia aya matongoretio nĩ mũthikabu David Munyĩrĩ Thagana wa kanitha cia Glory Outreach maugĩte kumbũranio gwa Paul Mackenzie nĩ ũndũ ũmamakĩtie, makiuga kanitha ndwagĩrĩire gũkuithio mũtharaba wa mahĩtia ma mũndũ ũmwe. Kanitha nĩ heo gĩtĩo tondũ mũndũ ũmwe gũkorwo nĩ ekĩte ũguo ekĩte onokorwo kwanagĩa aingĩ ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũnyarara ahunjia kana kũnyarara kanitha. Maũndũ marĩa tũrona makĩandĩkwo social media makĩaragio nĩ andũ othe nĩ maũndũ mangĩagithia kanitha gĩtĩo. Mũndũ thirikari ĩreke akue mũtharaba wake ũrĩa wĩkĩte ũru oerwo makinya, no gũtikagĩe na makinya ma kuoera kanitha makinya mahiũ na gwĩtuĩke nĩ kanitha ĩreka na nĩ ahunjia mareka, mũndũ ũcio oywo ta mũndũ kĩũmbe, no okorwo nĩ egũkinyũkĩrio ikinya akinyũkĩrio ewe no ti kanitha. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie Kenya matigokĩrĩre atungatĩri kana kũnyararithia kanitha, kuona meka ũguo mekũgĩa na thĩna mũnene wa kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao. Kenya rekei ndĩmwĩre, wona mwagithia kanitha gĩtĩo mũgũcoka mũgĩe na thĩna mũnene mũno wa kũrũnga mĩtugo ya ciana cianyu, wa kũrũnga mĩtugo na kũhoreria andũ, mũgũcoka mũgĩe na thĩna mũno wa gũcokia confidence ĩyo ya kanitha. Nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa atungatĩri mathiage thukuru cia mathomo ma kĩrĩkanĩro kana theology nĩguo mahote gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega ona angĩkorwo mena iheo cia kũhunjia. Tũkĩte thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ tondũ hena gĩthomo tũrathomithio ũhoro wa mũtungatĩri kũrũgama wega na kũhunjia the right doctrine, na ningĩ no tũrĩ na Bible schools iria atungatĩri othe magĩrĩire gũthiĩ nĩgetha mũndũ ndakae kũhunjia the wrong doctrine. Rĩu twĩ ta atungatĩri tũkoretwo gũkũ tũkĩũrania atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha Mackenzie ta ũcio na arĩa angĩ mekuo rĩ matige kũhĩtithia andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũkerana atĩrĩrĩ, rekei tũrute andũ aitũ kũhota kũmenya ma, tondũ maandĩko maugaga we study kana tũthome nĩgetha kiugo kĩrĩa tũrahunjia gĩtigakorwo kiugo gĩa gũthũkia mũbango wa Ngai kana kiugo kĩa Ngai. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa Happy Church gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ gĩkwendekithĩria mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ na tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Mũca ũrĩa uma mwathĩrĩri na